Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere ya tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kana ndagĩka iria 30 ciũkĩte tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Topcare Lands. Twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio mwaigire mokaga marĩ othe ta mahiga matatũ ma riko mategũtigana, na nĩ megũkorwo magĩtwĩra indo iria makĩrĩ nacio na kũrĩa makĩrĩ kuma rĩa twĩrĩgaine. Na ũngĩkorwo na kĩũria kana woni nĩ megũikara magĩkũheana namba yao ya thimũ nĩgetha ũmorie, na wamoria nĩ megũkũmenyithia maũndũ marĩa makĩrĩ nao na ũgĩtarĩirio ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Thĩinĩ wa studio twĩna CEO, twĩna MD na twĩna chairman. Acio nĩ atongoria a kambuni ya Topcare Lands, na ũtũguo ndakwĩra ũgĩkorwo na kĩũria anjia gũtũma thaa ici. Na ngwambĩrĩria na CEO. CEO etagwo Macharia. Macharia kũhana atĩa kuma rĩa twĩrĩgaine? Nĩ kwega mũno Mr. Njoroge. Ũmũthĩ nĩ ũkwamba kĩondo. Yes, kũhana atĩa? Onako kĩondo kĩambagwo nĩ athuri. Ũmũthĩ era nĩ ekundĩ kĩambe. Niĩ ndĩtwo Macharia, nĩ CEO wa Topcare, na nĩ tũkire nĩgetha twarĩrie mũigithia na twarĩrie customer aitũ, na nĩ twakena mũno nĩ ũrĩa mwatũnyita ũgeni, twagĩkunda gatubia. Nĩma ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi. No tana. Na wanyua kahũa kana wanyua chocolate? Ndanyua chocolate hena tũmaĩ ũguo na nĩ twagĩkena mũno. Karibu sana gwĩtagwo mũciĩ wa ũtugi no tana. Na nyamba ngwĩra tũrĩ CEO mwe na acio na tũraingĩra kũrĩo. Nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra trust brand ĩno ya Inoro na mwĩtĩkĩra gũtangathia na ithuĩ. Na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno ũrĩa ona kũnyitana na inyuĩ gũkoretwo kũhana. Reke njoke kwĩ mũndũ gwĩtwo MD tũrĩrigia na chairman. MD kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Mr. Njoroge. Yes. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro TV. Nĩguo. Na nduĩka Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi no. Ciothe nĩ citũ ithuĩ nĩ ithuĩ sister ya area nini no nĩ tugaga no sawa. Yes. Thengiũ mũno nĩ gũtũnyita ũgeni. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka gũkũ kwa Inoro TV. Yes. Nĩguo twaranĩrie na mwĩroreri na mũigithia witũ na nĩo customer aitũ. Wa mbere njokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona gũtũiga ũguo tũhana nĩ Ngai. Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Wona maũndũ ũrĩa mahana na maikarĩte ũgacokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe, tondũ maũndũ kwagĩrĩra na gũthiĩ ũrĩa tũrenda nĩ guoko kwa Ngai. Asante sana. Haya, nake chairman. Chairman. Yes. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru Mr. Njoroge. Yes. Niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ ũguo tũrĩ gũkũ Inoro, na reke njuge Mr. Njoroge kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte nawe. Reke njuge kahinda kau ona ko ti kanene mũno, nĩ Ngai ũkoretwo ena ithuĩ na tũgacemania rita rĩngĩ. Mbere nĩ njuge atĩ ningĩ no njokerie ngatho nĩ ũndũ wa kambuni ya Topcare nginya hau Ngai atũkinyĩtie. Ti ũndũ wa kwĩrutanĩria kũnene, ti kĩo kĩnene, na ti ũrĩa twagĩrĩire mũno makĩria, no nĩ guoko kwa Ngai. Na ũhoro ũcio nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ ũndũ waguo Mr. Njoroge. Na no njuge kambuni ya Topcare nĩ tũmĩnyitĩrĩire wega, tũkaga tũrĩ ũguo tũrĩ atatũ ta mahiga matatũ, tondũ maũndũ mothe nĩ tũciraga tũkamenya nĩ wagĩrĩru wa mũigithia, ti one man show. Ti one man show. Tũkoragwo atĩ o mũndũ arĩ na kĩ, arĩ na contribution yake. That's how we are. Na reke njuge nĩ tũheanĩte gĩtĩo na niĩ ngĩtongoria kambuni ĩno, Ngai no akĩndathimĩte. Karibu sana. Bwana CEO, tareke ũmũthĩ mũrenda kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa itua rĩa kũigithia na maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩguo atue itua rĩu. Tanjĩra mũndũ hakiri cia no tũrikanie namba ya thimũ. Mũndũ atanatua kũigĩrĩra kĩndũ kana kũigithia rĩ, nĩ kĩrĩkũ kĩmeciria-inĩ make? Okay. Nĩ tũkoretwo na thabarĩ nene tũkĩarĩrĩria mũigithia o kuma rĩrĩa tũkoretwo haha. Tũgathi process A, B, C, D. Na process ya mũgũnda nĩ nene mũno na ndethiraga. No tondũ ciũria ciothe tũtihota gũcokia, ngũheana namba itũ nĩgetha mũndũ wothe gũkorwo interested na product citũ ahũre thimũ. Njuga twĩna studio A na B. Studio B ĩkũrĩa Rũirũ ĩtongoragio nĩ manager wĩtagwo Grace. Namba itũ nĩ 0708 000 999. 0708 000 Ekujokio kĩũria kĩu gĩaku. Wanjũrĩte Mr. Njoroge. Mũndũ agĩciria agĩtua itua rĩa kũigithia rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo meciria-inĩ ma mũndũ ũcio? Itua rĩa kũigithia kana decision ya gũka kũigithia rĩ, ndĩkoragwo ĩ hũthũ he mwena ũrĩa ũngĩ wa customer. Kana mũndũ wothe ũrĩa atua itua rĩa kũigithia no nginya a make decision nditũ mũno, tondũ wĩna mbeca rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na mbeca. Njoroge no wĩcirie kũgũra ngari, no wĩcirie kũgũra kĩrĩa kĩngĩ, no wĩcirie kũgũra mũgũnda, no wĩcirie kũgũra gakuo kega. Koguo decision ya kũigithia rĩ
nĩ tebatara nginya mũndũ enyerekie to nĩ mbeca ũkuoya wige handũ Mr. Njoroge na ndakwĩrire atĩrĩrĩ wagũra mũgũnda rĩ ndũkuaga correct nĩ harikana ciugo cio ndakwĩrire ũngĩgũra ngari ona ya milioni 50 Mr. Njoroge ũkũmĩkua wĩnoke nayo no mũgũnda ndũgweka atĩa ũkũtiga kũrĩa koguo meciria marĩa mabatie gũka mũno meciria nĩ ma mũndũ ũrĩa araigithia nĩ rĩrĩ kĩndũ kĩu ndĩragũra rĩ nĩ genuine ĩyo nĩyo wanja ya kĩũria kĩu thengi mũno na MD ndonata wĩna ũndũ kwenda kuongerera wĩgiĩ atĩ mũndũ meciria ma mũndũ makoma mahana atĩ especially andũ anini okay thengi mũno Mr. Njoroge nĩ woria kĩũria kĩega kana ũndũ ũrĩa tukwenda kwarĩrĩria mũno ũmũthĩ rĩ nĩ mũndũ atuaga itua atĩa rĩa kũigithia na mũndũ nĩ maũndũ marĩkũ abatarĩte gũkorwo akĩmenya nĩguo aigithie tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigithia nĩ akoragwo agĩciria atĩrĩrĩ tondũ kona notion ta icio irathi na mbere hihi ngoya kũigithia thabarĩ yakwa yage kũrĩkĩrĩra ũrĩa ndendaga tondũ hena mũndũ rĩngĩ wa decidete kũigithia agithia kĩgĩrĩra mbeca ciake handũ no thabarĩ yake ĩkĩaga gwĩka atĩa gũkinyanĩra ithuĩ twĩ ta Topcare twĩ kambuni ĩgũraga na ĩkendia mũgũnda no kurure kiugo kĩu kũgũra number 1 njĩra mũigithia atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra nĩguo ũmake decision kana nĩguo ũtue itua rĩa kũigithia rĩ wagĩrĩirwo wambe ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ mũgũnda ũrĩa ũrenderio rĩ nĩ wa Topcare ndakwĩra kurure kiugo kũgũra tondũ ithuĩ nĩ kũgũra tũgũraga mũgũnda ũkamba ũgatuĩka witũ na thabarĩ ya kũigithia ya mũigithia rĩ no ethũke angĩkorwo niĩ ndĩ ta Topcare ndirĩ ndĩrarĩkia nginya kũgũra mũgũnda ũrĩa ndĩreka atĩa ndĩramwenderia koguo no njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere menya atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩrakwenderia nĩ gĩakwa na ithuĩ mũgũnda wothe tũrenderia mũigithia ta Topcare mũgũnda ũcio nĩ wa Topcare that is step number 1 maũndũ macio mangĩ nĩ ngũthiĩ ngĩtaragĩria haya mũndũ gwĩtwo chairman yes no kũrĩa andũ managũra mũgũnda na thabarĩ yao ndĩarĩkĩrĩire wega mũndũ agakorwo nĩ ageretie thabarĩ ĩyo ya kũigithia na ndĩarĩkĩrĩire wega thiri yanyu gũkũ Topcare tondũ ndĩraigua handũ hena cirĩ karĩ kĩmwĩkaga reke njuge toguo our MD agweta nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twambaga kũgũra mũgũnda na as experts akũgũra mũgũnda rĩ nĩ tũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ wagĩrĩru waguo rĩ ũhana atĩa he maũndũ maingĩ mũno tũhũthagĩra ndigũtinda ngwetete steps icio no nĩ tũthiaga 15 steps Mr. Njoroge ciothe tũgathiĩ tũgĩkagĩra right step number 1 step number 2 step number up to 15 tũkona maũndũ macio mothe rĩ nĩ maratwarana na mũgũnda tukamenya ũtheru wa mũgũnda piũ tondũ tũmenyaga atĩrĩrĩ Mr. Njoroge tarĩu mũgũnda ũcio ũngĩthiĩ ũrehe thĩna tuge mũgũnda nĩ wathi wakĩrehe thĩna mũgũnda ũcio rĩ ti customer kũrehera thĩna nĩ ithuĩ we own maũndũ mothe we take responsibility. Yes, we take responsibility tondũ ti customer ũthire gwetha mũgũnda ũcio ithuĩ nĩ ithuĩ tũthire gwetha koguo mũgũnda ũngĩrehe thĩna rĩ kana mũgũnda ũkorwo ti mwega rĩ that's our own problem that's not the customer's problem nĩ tũranyitana tondũ tugaga atĩrĩrĩ gwitũ woka gwitũ is either the title in 14 days tabotare 14 days nĩ wiki igĩrĩ icio or your money back tondũ agĩgũkũ ndirĩĩwo atwĩragwo title ndĩrauma angayetereire akagũthiĩte na no gwete kaũndũ kanini Mr. Njoroge njuge atĩrĩrĩ haha 14 days rĩ title citũ twambagĩrĩria gũci process 6 months aria tondũ ka rũgendo ga title ti kahũthũ ti kahũthũ nĩ kahũthagĩra ihinda inene mũno koguo mĩgũnda itũ rĩ twagũrire tene already background nĩ mũrĩkĩtie wĩra wana kũthia nĩ mũrĩkĩtie yes tukĩambĩrĩria process ni tondũ nĩ wekũriga gwa atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩte kũrĩho ũcoke ũnjĩre wiki igĩrĩ tũngĩcoka tũthiĩ kwa registrar ĩikario yes rĩu rĩ tũthiaga atĩrĩrĩ mĩgũnda twagũrire tene tukĩambĩrĩria process 6 months ago nĩ ndanyita tũkĩamba tũkĩgarũra title kiuma kũrĩ mwene gĩũka kũrĩ ithuĩ ningĩ oka kũrĩ ithuĩ rĩ tũgĩtarũrania tu subtitles twakea okea tũgĩcoka tũgĩthiĩ nyamũ ĩtagwo block consent block consent nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgathiĩ board ya block consent atĩ mũgũnda ũcio wothe rĩ title icio ciothe rĩ nĩ twetĩkĩria no igarũrwo koguo rĩ what remains akorwo nĩ tũthiĩte board rĩ rĩu koguo what remains nĩwe ũke ũgũre warĩkia kũrĩha na title ĩyo ĩke atĩa transfer ĩrĩtwo-inĩ rĩaku that can take 2 weeks
that can take 2 weeks. Okay. Nigetha muthikirie ndakarigwo atiriri. Kai process hii twira take 2 weeks niki na ici ingi itikaga 3 months igatekia kaki. No, ni mugunda twambagiriria kuhariria o haria mbere. Haria mbere. Riu muka gutangathia mugunda mukwa murikitie maundu mau. Turikitie maundu macio. Na no gwete kaundu kamwe itanariganirwo Mr. Njoroge. Njugi atiriri. Taitu ino ri ona wewe muguri ndiramenya muigithia ni arathikiriria wewe muguri ri no ukeuge atiriri we ni urenda kwigarurira taitu iriku ona tithwe uguthii ukuri kwa wakiri waku tuwe taitu iyo tukunengere we uthi wiki atia wigarurire koguo no ngiuka o muthi Topcare worote kianikio giki no rihe tugukunengera taitu iyo o muthi yandikitwo Topcare ndagika ino tugukunengera o muthi umioye uthi wigarurire. Very good. Hekire ndira kurumireria na CEO bana CEO ona tukiaragia maundu ma mothe ma mitaratara ino mugeragira na gutigira ati itano mechanism icio mwina cio andu menda kumenya niki uhaririirie mwiroreri muthenya wa muthi niki wina kio muthi o tugiriaga na mbere na guthomithia andu uhoro wa mutaratara wa kuigira mugunda niku wina indo. Okay, Mr. Njoroge indo twina nyingi no heiria tutingigitangatha ciothe haha. Wa mbere twina mugunda wiho wi Joska na tondu ndiramenya kwina andu aingi muno magurite area hau turendia ni mena mbica ya uria ndirauga aria mathiete site visit twina migunda mingi muno area iyo twendia 395,000 395 ucio mugunda wi Joska Kagundo Road mugunda ucio twendia 395 Mr. Njoroge waruta 100,000 tugakwira oya kia aka ikaraga icio ingi turihage koguo ri uko wina 100,000 ri no uketu gwa Topcare woe kia gitu na gituike yaku immediately icio ingi handu akuriha rent ri uko turihage kou ni Joska Juja ri ndinanyita hau ati Joska twendia 395,000 ndina 100,000 wina 100,000 ri ukana cio gwa Topcare ndukona si mbeca nini tondu he mundu na 100,000 bengi arauga atiri akusave ciga kinya 100,000 nigathi kugura kia gwa Topcare ngwenda gukweria ngwire atiriri wina 100,000 ri ona botige gusave mbeca ingi ukana icio turikanire atiriri icio ingi ukuriha atia na Njoroge ndenda onoti muno tari tutiraga customer atiriri kana mwiroreri rihana mieri 2 rihana wiki 2 rihana mwaka ithu twiraga mundu atiriri tondu biacara cia andu citihanaine ri ukana ngiri icio 100 icio tariri turikanire uria ukuriha koguo andu matiganaine kou ni Joska Juja ri tuna mugunda turendia 895 Juja. Yes, Juja farm 1895 we Juja farm ri mugunda ucio wi kindu 2 km from the tarmac from kwambia hau Juja farm town na ko tuna migunda a lot of varieties tuna mugunda twendia 1895 tuna mugunda ungi turendia 1.2 million na tuna mugunda ungi turendia 595,000 iyo ni migunda ria Juja farm migunda yo nayo ri bado ndirakwira atiriri uke ubuka na 100,000 wabuka na 100,000 ri mbeca cingi turikanire uria kuriha kuheana namba ya thimu namba itu ni 0708 000 wahura namba iyo ni ukuhudumia koro office-ini tamecokera ringi 0708 000 iyo ni namba itu ya thimu he kaundu ngwenda kuongerera chairman uguo uga tondu umuthe turariria muno riri mundu uyu urenda kuigithia he mundu wa MD uga atiriri he mundu wambirie thabari yake ya kugura na ndiarikirire akugwe Mr. Njoroge kwiragwo iriaga na mbugi ona kwina ugwati na wanarumwo ni nyoka onaga ki kamunyongoro akora na nikio turamwariria tukauga atiriri ukatwaranirie ukatuthikirie thabari ya na hau thutha tumenye atiriri karete gutathire wega niki ithu Topcare ri twigurani atia ukatwaranirie tumenye atiriri thabari itu ri uguo chairman arauga ri we thabari ya mundu oka Topcare muthi tukumirekio muthi Mr. Njoroge to turauga atiriri uko muthi urenda kwigarurira taitu woka gwitu ri inoka na taitu he kindu ndanyita na MD ni gwenda utitirithie wega wanjira atiriri process ya mugunda yajagia inyue kuria mwagura mugunda na uria mwaugura koguo gigakona na thina inyue nyumage you take responsibility we take that responsibility tondu ndauga undu wa mbere na ringi ona thabari ya andu aingi ithukaga ni undu wa kwenderio mugunda ringi mugunda ucio ri ndutwikite wa mundu uria urakwenderia koguo na mugunda ucio ngirehe thina ndungikora
uyu urakwenderia tondu ndurathoma ritwa riake so riu ithuĩ tũtigagĩrĩra atĩrĩ mũgũnda nĩ wamba woka moko-inĩ maitũ mĩeri mĩingĩ mũno mbere tũga process title nĩguo hĩndĩ ĩno tũrakwenderia rĩ tũtiroka gũkũhe ng'ano andũ aingĩ tarĩu ndanaigua aigithia makĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ thiaga ndambĩrĩirie thabarĩ ya kũigithia niĩ nĩ ng'ano njũkaga kũheo andũ nini njũkaga stories za jamba nĩ ciaroka gwĩka atĩa kũheo akerwo ĩhĩ registrar ndarĩ kuo kũraikarire kũrathire no nĩ process citathiĩte na ikarĩkĩrĩra nĩguo we woka kũigithia rĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩyo title yaku nĩguo gĩkĩ nĩkĩo kĩa gĩaku ĩno nĩyo title yaku no ngĩũka na wakiri nĩ tũkũmũnengera nĩguo aikare na title ĩyo warĩkia gũtũrĩha rĩ tũmwĩtĩkĩria kũgarũrĩre koguo process ya mũgũnda mwega yanjagĩrĩria na kambuni ya Topcare kwamba gũthiĩ kũgũra mũgũnda ĩkĩte due diligence ĩrĩa yagĩrĩire exactly ithuĩ tumaga hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũgũra mũgũnda o toguo chairman yauga tũgathiĩ makinya 15 na rĩrĩa ũrĩcera ofici-inĩ ndĩkuonia tũkoragwo twandĩkĩte hau atĩ ũũ nĩguo tũrũmagĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nginya kĩndũ gĩkĩ tũrenderia kana kĩndũ gĩkĩ tũragũra rĩ twamba tũkagũra ta gĩgitũ atĩ ona mũgũnda ũcio tũngĩaga kwendia mũgũnda ũcio nĩ mũtheru nĩ witũ na ũra appreciate and all that koguo tũgĩũka kwenderia customer witũ rĩ nĩ mũgũnda tuthuthurĩtie tukarora wega maundu mothe magakorwo me straightened na njuge atĩrĩ Mr. Njoroge ũngĩrora tarĩ gũkorwo nĩ Juja Farm nĩ twendetie mĩgũnda for a long time na ngwĩciona rĩrĩa twambĩrĩirie ku advertise gũkũ twambĩrĩirie Juja Farm ona Joska nĩ twendetie for a long time ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ kũu Juja Farm rĩ andũ acio nginya nĩ aira atĩ gũtirĩ mũgũnda ona ũmwe witũ ũrĩ warehe kĩ thina na nikio tutire na guoya wa guthina mbere kwendia kundu kuriku the same case as to Joska ungithia area yo andu othe ni moi taru ndiracereire wakiri umwe kuria Joska aranjira atiriri na ni ndimui ndiraigua ni mwagura mugunda hau ni mwagura ongi hau ni mwagura ongi hau tutingika uguo tungiko twendagia kindu gitari kiega haya chairman tanjira ni thiri ya gukorwo Topcare kinyite hau niki tondu hario kiria kimutongoragia nigetha mukorwo mukinyite ha mukinyite ati ni taru kuria ndiraigure Juja ni ya Topcare okay riu ri thiri ya mugunda Mr. Njoroge ndiyo kana wege kuria kiuria nguria atiriri yes we ungeciria niki we tigare ni hendira mukire haria mbere ni mwatindie mukigweta kigweta genuine ona ndirauga ithuĩ twagwetire we ungeciria kiniki kingi korwo giki kiria kia mũgũnda riu wanjuria ni ngutake time na ni ngoia ndagĩka sawa riu ri ngwiciria thiri ya uhoro wa gukorwo wi successful uhoro-inĩ wa mĩgũnda is nothing else genuinity be genuine number 1 genuinity number 2 genuinity number 3 genuinity iyo niyo that's the secret todo the moment watuika transparent the moment watuika ati kiria mundu oka kugura ni ahingia kiroto giake athiaga akera mundu ucio ungi nake akera ucio ungi he handu ndirathire Mr. Njoroge kunyuaga cai handu mukawa-ini njikarite ri to nie ndiete I go anywhere tondu ndiete handu ndirehitha riu he customer okire aranjira atiriri ni wanyendeirie mugunda ni undu ucio ndirigwa ndi mukenu muno tondu kiondeki gitu gia Topcare the word Topcare means we care top means to caring at the top ati customer uyu ri uria waguraritio agoka tukamuhoneria gwitu uria urenda kugura kiria tugoka tukamuhandu with a lot of care uria woka nigetha riri akaumira wega na no njugi atiriri all the customers mokite Topcare they bear me witness that uguo niguo kuri gwete kaundu kamwe itanariganirwo Mr. Njoroge no njugi atiriri ningi masirahi ma migurire itu ya migundari toguo abacio agweta ri twina migunda yothe iria mundu angienda Juja Farm from 495 mugunda wa Juja Farm ginya wa mbeca nyingi guthi na iguru millions kuringana na uhoti wa mundu njoke njuge atiriri bado Juja Farm twina plots cia 50 by 100 50 by 100 cie kou wenda 40 by 90 cie kou any size ungienda ya plot kuria Juja Farm ni ukumiona umuthi ona Joska
Joska main ko ni 50 by 100 ciothe ni 50 by 100 kuria Joska no Juja ni 50 by 100 na 40 by 90 bara si yo ndirona ati mugunda angaru mundu aragura mugunda tondu kwao kwina mugunda to nginya ati kwanyu kwao kwina mugunda mundu ni aragura mugunda tu nigetha aigue ena independence murona ndocio marakwira ni gwitura turi mugunda kwa guti mugunda ndiroka gucaria kwanyu ndoka ni kwenda gwigira kanyamu gakwa kanyamu itegwathirwo Njoroge uhoro ucio ni wama na nima thiku icio andu maragura migunda ona kwa kwena migunda minene muno no itanacokia kioria kiu tondu ndona ciuria ni nyingi ni nguheana namba ya thimu ringi to ciuria ciothe tutihota gucokia namba itu ni 0708 000 999 0708 000 ciuria cingi cigukorwo cigicokeria mwena uria ungi na mundu ona ungienda kwaraniria na ithuĩ turi atatu uguo tumahata tuguthiroirwo we customer ukatwaranirie tumenye thabari yaku uria kwambia itanacokia kiuria giaku bado Mr. Njoroge kunyambe njuge twina mugunda mweru Kamakis aha ni njua mwena kama mugunda mugunda Kamakis muno Kamakis ri only 1.5 kilometer kwa bia hau Kamakis ramini tuna mugunda twendia 2.85 million aniko kwa magiri magana meri kuro magiri magana meri hindegana taru Mr. Njoroge ri hinde ndirari hane ndaugite atiriri farafara ya kuma Rwai guthima Chakos guthimwo na ma Joska niratuo duo carriage na mundu no ngenda guthikuo thaici one uria kurathondekwo ni akuona uguo ndirauga niguo kira kiratumire Kamakis kume ngiri magana maigana ona muthenya ungiri guke nginya millions turu tukendia mugunda 2.85 million Njoroge ri ngurega ithu tukoragwo twi slightly below market value tondu ithu twendia na wholesale price ndigithi kwendia ta mundu urendia kia kimwe kuria koguo na thogora ucio witu ri withi ngwenda kuga atiriri kira kiratumire Kamakis migunda ya bate thogora uguo ri wendu wake ona faro ri hana riu ni atikire nduo kuona ko hana ati by the way ndamenyaga Kamakis ungimenya ndungimenya Westlands no ngenda kumenya handu ni harikia gukura muno ri mafengi mothe riu me Kamakis koguo tuna mugunda wa 2.85 na wahura thimu ndaheana ya 0708 000 999 ni uguka kuri office ni na twambie thabari yaku na ihenya kujoke kiuria kiu yaku Mr. Njoroge thaisi ri mundu ndaroka na kwa mena mugunda kila mundu ni aroka akagura tondu riri Mr. Njoroge ngiko gwitu turi na eka ithano ri na turi anake atano ri tukoerwo mundu eke mwe Mr. Njoroge riu haria ri ni gukinyangana ni mihaka ni atia thiko icio andu na macira ukihitukia muthanga ni uhingirwo ni brother yaku riu andu ni marenda muno nginya privacy nona nikio turuga atiriri mundu wothe ri ni okitombani nake thabari na njugiri atiriri imagine ni na ngirigana rimwe tu no uke twambie thabari ya kugura mugunda yes na kindu kingi ndayuria na ndenda kwirugirira bwana MD ndirakurora ngona we ura recent nginya mbeu njithi iroya horo cio wa kuigithia na njira hanate tondu ni tureragwo ati mwanake ukururiago unini riu mundu hahe munini uria ngimera makiria mbeu nini okay no jire mbeu njithi kana andu aria nini that this is the best time to invest. Correct. Na toguo our CEO ugaga ati gutire mbeca nini fata ni uri ugwika atia ugucihuthira ndukahuthie mbeca icio nini wina cio kana ndukahuthie kiu kinini urona no uke twaranirie na ni turahuthira kiugo kwaraniria muno when we talk of Topcare toguo chairman uga we are at the top na twakia nona koguo ri wukaga tukamba tukaraniria tukerana atiriri ukatwira ati ndina mbeca ici ndanaigithia gukahana uu twaraniria ri tukambaniriria thabari koguo no njire mundu wothe mbeu njithi atiriri ndakahane ta turugano tuheagwo ni maguka maitu makauga guku kuumaga mbeca cigana ona ndagurire wakirigagire kugura ndikarigo ona tikabatara ngiraki kwanja na gwetu mimi turarehwo twariri ati gukao ni sherehe ya hurage mwanake riu gaka niko kahinda gakwariria mwanake cio ati we yakadate no gakorwo wi guka nibyo gako ona heragwo atiriri ndirona makiandika atiriri kuri andu maugaga atiriri that I come from a poor background no makauga atiriri wakinya miaka 30 you are the background koguo ri mundu wothe ura munini na ni arathukuma kanyamu ndagakahuthie ni okeigithie taru ndirona gagabica kangi gacoretwo hindi kwendagio Kareni mbeca nini muno by the way ni ciari magana matatu ciari ciringi magana ni urakona kashigana ona kayendagio ciringi magana matatu riu ndugakihane ta guka cio aitu mekiragwo meme-ini makera
akerwo atiriri ati uyu ni guka wanyu hindi ria koguo thaisi Brenda ni uraguthikiriria Brenda ni tondu ararugamirira mbeu njithi thaisi ni ugakorwo eguka miaka 30 eroka ni ugakorwo eguka koguo enda ndakanathakererwo hindi iyo na ciana ciake ciigue uru makimwira atiriri ati Kamakis twaigua Topcare mendagia 2.8 na riu ni milioni 100 ciana icio no ciguo nacio na icio ni mbeca Brenda ni angiahotire hindi iyo na Brenda tondu ni mundu munini o ta inywe na njugaga atiriri hindi ria ũraigithia ri gutiko ati ihinda riria riagiriire muno ati ukona ati riu ni ndagire mbeca riu ni nguhota kuigithia na ngwiraga atiriri ona ndi ndaigua andu maugite ati bururi wagirire riu maundu mothe ni mega ni turiigithagia riu tondu kwina mbeca nyingi muno vene riu aigua kuma gutiri hindi kwaga mathina koguo ri reke twihihinye na ni njiguire ona maguta ni magwaguire na koguo muturire no urathi na mbere na kwagagira so koguo tugatake such an advantage kanyamu karia twakihonokia maguta-ini ri ukana ko Topcare woe kanyamu thank you very much chairman tajira atiriri thiri yanyu ya gukorwo muikarite Juja for so long niki Jos kana Juja niki thiri yanyu niki ku reke njuge atiriri guku Inoro ri ni turehaga advertisement o muthenya yes na aingi no marigwo atiriri kai tugiturago Juja farm na Joska no njuge atiriri ithuĩ nĩ twendaga kũmenyekana na handũ hamwe harĩa tũrĩ handũ tũraruta wĩra atĩ ona mũndũ angĩthiĩ kũu Juja farm tũĩo nginya nĩ kana kanini na nĩ nginya kana kanini kwa ũrĩa ithuĩ tũrutaga wĩra so andũ a Juja farm nĩo aira aitũ na andũ a Joska nĩo aira aitũ so tutiendaga gutinda ati tuthiete haria na haria hangi na haria hangi nigetha mundu angienda evidence itu ri ni agukora andu Juja farm makite nyumba cia guikara twendeirie tene na aria turenderia riu haya ungithie Joska ni ugukora andu makite nyumba na magaikara so that is enough evidence nikio twendaga atiriri muigithia witu agiuka ona ni ambia thie Juja farm abe oria atiriri andu aya tuigua ni mandagiro ni Topcare aingiri mena title deeds andu aya tuigua ni mandagiro ni Topcare ni makite are we together yes ona Jos kataguo riu ni twendaga ni the customer kamenya atiriri genuinity no turaria uhoro wayo ri to kwaria acha andu no maheane uira andu a Juja farm na ndirari uguo tondu nginya andu a Juja farm ni njui ni maranjirorera correct niguo kana tiguo andu a Joska ni maranjitwirorera koguo I am talking from what we have done na mundu ngienda wega taru na mundu angiuka kuria wira guku Inorori no mwakarehe CV auge atiriri ndarutite wira kuna ngiruta miaka iganona ndiabuitirwo ni gwika maundu moru ngithie hana riu na igwe CV itu ya kuga ni turutite wira hana ni Juja farm na Joska acio ni aira na kundu gwitagwo Kitengera no tukiendagia ringi uguo no kuria evidence ire muno ni Juja farm na Joska hai hekire kingi ndirakirwo ngeyuria mundu gwitwo MD nigetha njoke thi gwi chairman gwi CEO twanjia gutiriha ndireuria atiriri nigetha kaundu gaka ga kuruta taito na 1 month na kiri anga nigatumite mugie na ngumo nene mutarwe mundu ajira ni mwenderia ona matu anga ni muri mwendiai anjira atiriri kwanjira kethome ndumiriri yake ni wega guthoma uria kurie aranjira atiriri geithia andu acio no mere ni mekirega ni manyendeirie mugunda igwe morning andu acio mararia ma ni njigithitie nao matu 2 plots and I tell you within 3 weeks ndari na taito waambie Mungu awabariki ni kwaria ma na guteithia andu nona oni mundu anyandikira oni mundu ramenya kugwe na namba yako anyandikira namba yake na njira arafu treatment yao ya wathi wa office wacha tu nona riu ndenda wone riri nie ndiraguthomera kira geka atia ya tu ino ni message inge produce ingetio igoti-ini yes ni kigi mwikite ni getha mote kurutira andu taito na ihenya uguo nago ni gutaririo hanini utheri hanini okay no haria ngugwetete ngauga ati ithuĩ twambaga kugura mugunda ihinda iraya mbere tutana wendia na tutana utangatha niguo tutigirire atiriri maundu maria mothe mabatarite gwikwo mugunda-ini ucio gutinangia kurora mihaka there are a lot of processes iria cibataraga kurorwo koguo ri ndungigura mugunda umuthi wambie kwendia umuthi ni ukuhitiria ari orenderia so riu tutigagirira maundu mothe ni tutwarithitie na tondu ithuĩ wira gutire wira ungi turutaga ri turokaga o muthenya Topcare gutigirira kioneki kiria twambiriirie gia kuga top
care nä kä rathiä na mbere na toguo å cio arauga å guo nä guo from the reception nginya gå twarwo må gå nda na gå coka tå tigagä rä ra maå ndå mothe nä marathiä å rä a kwagä rä ire nä guo tå tigä rä re må ndå å yå woka kå igithia rä ndagagethe mbeca naruo ndagathä nä ke agäetha mbeca acoke athä nä ke nginya gwä ka atä a gå cihå thä ra ndenda rigie nawe tondå ndigå coka kå rä we rä ngä må koragwo ha na namba yanyu ya thimå miganago nä gå cokerwo nä CEO nä getha tå rä kie nayo nä getha thiä ndä kä tie. Okay, asante sana. So tukoragwo kuria Ruiru na office citu ci haria Reri Market niho tukoragwo na namba citu cia thimu ni 0708 000 999 na ndi turi na office ingi kuria Rwai itongoragwo ni manager witagwo Madam Doel niyo tongoragia kuu koguo mundu ungihota ku access Rwai no athi kuu Rwai na mundu ungihota ku access Ruiru Thika Road ni kuu Ruiru ndani yini na tondu we ni kwota guthoma na ihenya ta thoma message ino tondu rikero ndirathoma ciakwa. Okay, leke thome. Good morning sir. Through how jamani query at Bistro Hotel Keno na 2 clients wako hapa. Mena clients wao hau. Mr. Wakafa Wakabiti. MC wakabata MC wakabiti ni agurite kwanyu ne haha marakurira me haria Bistro Keno Hotel Keno haria Keno na kaiga nginya ona Keno ni atuika customer wanyu gwetwo Charles wa Sabasaba ni mukwaria nake tondu ni wajira atiriri referrals ni citumaga andu mwenderie mugunda undu toguo chiamani auga atiriri CV yaku ri ni tari unge twara CV handu ni andika guginya namba ya thimu ya rifari mundu ungigweta uhoro waku our customers no maturutire uira na ndauga tari ne nguga atiriri mundu wothe ugurite Topcare na ndahetwo title no nyende andike message auge ati nie ni hitirio ni Topcare gutire mundu no mungirugama and that is what we stand for ngirekereria ngeithie my mom ni njui ni aranjirorera na andu othe kuria Ruiru ni njui ni maratwirorera matongoretio ni wa William ni our finance manager also ngeithie my friend witagwo Julius wa Kigosho na ngite andu Kigosho twina Kigosho ha Ngirogo ni hwaini asante sana ndu kwenda kuria he mundu tanageithia ni ndu kwenda kuria nucio he mundu ngi utanageithia tondu ngwa gatiriri na ngania ni mutu reke ukiria okay ngirekireria na ni Mr. Njoroge akunjaririe mwiroreri ciugo igiri tu na makiria muno andu anini aria marakeyaka tukirerwo turi anini ni urakiona ni na muthuri uyu twina tumiaka Mr. Njoroge uria munini haya no ithiwe miaka ikiri mbere kidogo nini ndaigwa gukirwa atiriri ndaigwa mami akiuga atiriri meka twandi mithiru ri ni ndaigwa mami akiuga ni kuritu umuthi ri andu marauga ni kuritu na no ndrona atiriri Mr. Njoroge 20 years to come no makauga ni kuritu what is the solution solution ni riri ugu MD auga gutire mbeca nini na mundu wothe rora thukuma ri agira kuigithia ri ne akerira muno na ne akaririkanaga athuri aya atatu mokaga haha makauga mendagia kamakis 2.8 mendagia Joska 395 mendagia Juja 595 koguo ri ambia thabari yaku umuthi na ngirigana riu undu ucio ngi Mr. Njoroge ngirikia no njire customer othe matowete title twina title nyingi muno office ini iria turutite na customer matioete koguo no ndemere moke moe title icio na hene namba itu ya thimu nundu wa ciuria iria cingi rumirira namba itu ni 0708 000 ngirekereria biu ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa ndaigwa MD hau ndanagweta mwana wake ndanagweta ndi na mutumia ni ndamugeithia etagwo Grace Njeri na ngeithie baba etagwo Gicane haria Ruiru na baba ungi wetagwo Mwangi ekuria Kanorero na andu othe ya Ruiru ni mageithie na Kanorero othe ni mageithie na Kangima thengi muno asante man tiri hatondu mathaa ni mathiru okay sawa yes. Wa mbere ni ndacokia ngatho Mr. Njoroge ni ihinda ri twakorwo nario na ni ndacokeria ngatho mwiroreri ni undu oguo watuhe matu kahinda-ini gaka na wamenya mugunda uria wagiririe kugurwo tondu tugukite guthomithia maundu maigi uguo njugi atiriri Mr. Njoroge handu itangienda kuriganirwo kuri andu nao makoragwo na mbeca nini agetigira riri guka kurehe mbeca icio ati tondu ni akuremererwo ni kuriha ki baadaye tariu aria mokaga gwitu magacoka kuremererwo ri
nĩ tũmacokagiria mbeca Mr. Njoroge na tũgatinia percentage 20%. No icio ingĩ tũgeka atĩa? Tũgacokeria. Koguo rĩ ndũkamake mbeca ciaku na wacirehe no tũgwĩka atĩa? No tũgũcokeria. Ũngĩremerera. Thank you. So nĩ ndĩrenda ngĩtiriha njuge atĩrĩrĩ muthenya wa Sunday nĩ twathiĩte kũhingũra kanitha kũrĩa wa Full Gospel kũrĩa Tutho kũrĩa bishop nĩ Mr. Crispus niwe bishop wa kũu na nĩ twahingũrire kanitha ũcio na MP wa kũu nĩ ndamũgeithia etagwo Mr. Kĩhũngi twakĩrĩ nake kũu na Mr. Gathũra nĩ wa reverend nake akĩrĩ o kũu na arĩ othe marĩ kũu na pastor waku Pastor Gatito othe rĩ nĩ ndakĩmageithia mwamũkĩre ngeithi no he mũndũ itangĩkĩriganĩrwo my wife nĩ ndĩramũgeithia nĩ ndĩramenya nĩ aranjĩrorera hi rĩu nĩ ndĩrakĩmenya nĩ aranjĩrorera Ngai akũrathime na rĩu twana twakwa ndigũtinda ngwetete nĩ ũndũ wa mathaa Ngai amarathime na njoke ngeithie my brother ũrĩa mũkũrũ etagwo Francis Kahiga na my sister ũrĩa unyumĩte thutha acio angĩ ndikũmageithia Ngai nĩ aingĩ etagwo Jude njoke njuge atĩrĩrĩ akoo nĩ wĩra-inĩ nĩ ndĩra wish our managers Grace Wanjeri na CEO etagwo Mr. Maina nĩ ndĩramwe wish all the best nacio ngĩ nĩ makĩgeithio. Asante, thank you muno. Thank you muno. Tumana MD, tumana CEO na tumana chairman akuma kũrĩa gwa Topcare Lands na tũkwaragiria ũhoro wa ũigithia na wendia wa mĩgũnda. Nĩ makũhe nginya namba ya thimũ ũgeera kwaranĩria nao nĩgetha onawe ũgĩteithĩke na wĩgĩre kĩndũ na ndĩrakũria kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩgĩra thaa ici ndũkananjie kũmaka hĩndĩ ĩrĩa wakũra wĩragwo kawekaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini. Reke tũrĩkĩrie hau tondũ Kamau wa Kang'ethe nĩ aracokereria haha na mekwaranĩria na Madam Grace makĩaria maũndũ megiĩ ũhoro Madam Joyce sorry maũndũ megiĩ ũhoro wa ona mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tũracokereria thutha wa kaĩrĩa gatarĩ kũrara Kamau wa Kang'ethe.